Akĩaria arĩ kaunti ya Bungoma, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩorĩtie minista wa ũrĩmi Mithika Linturi eyumĩrie na atarĩrie kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa bataraitha ya maheni yakinyire makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma kũiga irio nyũmũ, gũkũ akĩũria thirikari yoere arĩa othe mekũgwetanio na njama ĩyo makinya ma watho. Ingekuwa kule ng'ambo, huyo waziri wa kilimo hangekuwa bado ni waziri katika serikali yoyote. Yeye hawezi sema ati hana habari. Bwana Linturi anasema ati hakuna mbolea fake, na polisi wa Kenya wameshika hii mbolea. PS wake mwenyewe amesema iko mbolea fake. Sasa PS anasema haya, waziri anasema yale. Tuko na serikali ambayo mkono wa kulia haujui wa kushoto unafanya nini. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ batĩrĩ wa kanitha wa Katholeki mbere ya mũhuro Nicholas Makao, ũrĩa ũrĩtie President William Ruto aingĩrĩre ũhoro ũyũ gũtigĩrĩra bũrũri ndũnekora gĩterenge-inĩ kĩa ng'aragu mwaka ũkĩte nĩ irio gũthũkangio nĩ bataraitha ya maheni. Lakini tuongee kwa yule ambaye tunaweza kumfikia kupitia Excellency Mheshimiwa Rais. Sasa kama ndiye ni mtawala, aidhinishe utawala wake kwa kukomesha mbolea hii bandia, the fake fertilizer, kwa sababu kuingia kwake katika soko sio tu kwa sehemu fulani, lakini ikisambaa, njaa ndio imefungua. Tumesikia tukielezwa, na sio njaa tu, hata maisha yetu pale, tegemeo letu ambao ni ukulima, tutakuwa hatuna namna yake kesho. Nimesikia hapa Bungoma magunia yamepatikana ya mbolea fake. Nimesikia hapa Kakamega Bwana Khalwale, nimesikia MCA wetu kule Kakamega anaitwa Sikolia, kwa Wakabras wamepata magunia imewekwa mawe na mchanga na imewekwa jina ati hii ndio mbolea ya Kenya Kwanza. Leo tunataka tuseme hawa wana Kenya Kwanza hawajawaweka ninyi watu wa Kenya Kwanza, hawajawaweka ninyi mbele. Maya magĩthiaga na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya thirikari ya wendia wa mbegũ wa Ngũi Ngĩrĩcĩ nĩorĩtie arĩmi arĩa maragũra bataraitha kuma makũmbĩ ma thirikari ma kũiga irio nyũmũ magatigagĩrĩra nĩ matumũra na marora bataraitha ĩrĩa marenderio mbere ya mamĩinũkĩtie. Fertilizer oguo ndakwĩra niĩ ta mũrĩmi ona Mai Mathaindo nĩguo ndĩramwĩrire, wathiĩ kũu kwa NCPB ũtumũre, wakorwo nĩ wagĩa na tacwici mere ĩno ndĩgũku ndĩgũkua, nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka nayo, to nginya wĩke atĩa, to nginya ũkue. Koguo mũrĩmi ĩ nĩ athiĩ akarora aka make sure nĩ njega, na that way na agakua receipt, tondũ nĩ marerwo atĩrĩrĩ, akorwo ĩte njega ũka na receipt tũgũcoke tũgũcokerie. Tondũ wona twetĩkĩra kũthiĩ na mbere na gwĩkĩra panic arĩmi, nĩ gũgũkorwo kwĩna thĩna wa irio. I'm telling you, May mwaka mũku mũtigakorwo na irio. Kenya no tũgakorwo tũkĩboya nginya iria ciĩtagwo cia mbarathi tũbewe tũrĩe. Reke tũrũe na ndeto ĩno na tũnyitane na thirikari na tũnyitane na ithuĩ nginya as farmers, tũnyitane tuge atĩrĩrĩ, tũtigwĩtĩkĩria marendia fake seed na fake fertilizer to get into our heads. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.